Muthenya wa Christmas ya 2021 James Webb Telescope ni yarugurire rwendo rwayo runene gutwiria mege universe itu. Thutha wa miaka mingi ya gucererithio na gutumira mabilioni ma dola, telescope iyo riu yari njira-ini irorete handu hetagwo Lagrange Point 2, handu haraihu space-ini kilomita milioni 1.5 kuma Earth, na yahuthirire thikũ 30 gukinya hau. No na James Webb itari rehera thi ni yagereire thabari iria tokorwo niyo yari nditu makiria. Rugano rwa James Webb ni rugano rwa mwanya, ona no tuge ni kiama ati James Webb ni yahotire gukinya space-ini. Kiambiriria ni gia gutura telescope iyo kiarugurirwo mwaka-ini wa 1996 na yabatiĩ kũrugũrio mwaka-inĩ wa 2007. Gatagatĩ ka hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ya kũrugũrio kwayo, telescope ĩyo nĩ yagereire mũgarũrĩre wa mũtũrĩre mwaka-inĩ wa 2005. Sunshield yao ĩkiunĩka, nĩ yarĩ hakuhĩ gũkanjwo nĩ US Congress, ona ĩkĩhonoka kĩng'ũki kĩa COVID-19. Ũguo nĩ kuuga bajeti yaumire kuuma dola milioni 500 nginya dola bilioni 10 ĩngĩgakinya kũrĩka. Na nĩ tondũ wa ũguo, NASA rĩu nĩyo mena kĩndũ kĩrĩa kĩgoro mũno thĩinĩ wa thĩ moko-inĩ mao. Na no nginya ĩngĩatũmirwo kilomita 900 ĩngĩgakinya harĩa yarugũragĩrio kuuma harĩa yarĩ. No na NASA matecirĩtie ũrĩa ĩgũtuĩkanĩria njĩra ĩyo ĩna moritũ. No nginya mangĩacarire njĩra ya gũpaki kĩndũ gĩkĩ kĩgoro mũno. Cardboard box technology nĩ mongereire experience ya wĩra ũyũ thĩinĩ wa mĩaka 10 mĩhĩtũku. No Webb nĩ abataraga kĩndũ kĩna hinya makĩria. Ũguo NASA magĩgĩthondekera shipping container yetagwo Star, ĩrĩa ĩngĩagĩteire telescope ĩyo thabarĩ-inĩ yayo na ĩrute wĩra ta nyũmba yayo ya mĩthambĩrie. Instrument cia James Webb nĩ njĩtei ũũ atĩ ona gacunjĩ ka rũkũngũ kana fingerprint nĩ cingĩamethũkirie na njĩra nene mũno. Container ĩno yarĩ theru ũũ atĩ gũtiarĩ makĩria ma tũcunjĩ 100 tũnini gũkĩra ũtungu wa tũcuĩrĩ cingĩakorirwo kũu. Ona nati na mbũrũti o yothe nĩ ciaroragwo nĩ ultraviolet light kũguũria kĩndũ o gĩothe gĩtarabatarĩka. Na Webb yaingĩririo container ĩyo tu thutha wa kũmenyekana atĩ ũtheru warĩ biũ. Process ĩyo yoire hakuhĩ mweri tondũ telescope ĩyo no nginya ĩngĩakũnjirwo na ũmenyereri ĩiganane na ũrĩa yabatiĩ kũigana na ĩkĩrugũrio. Yani ona kũmĩkũnja tu gwabataraga engineering. Ona ona telescope ĩtanyitithanĩtio gĩcicio kĩa James Webb no nginya kĩngĩagereire thabarĩ ngũrũku. Icicio ici nene 18 cia shape ya hexagonal nĩcio ciathondekete gĩcicio gĩkĩ, na ithondeketwo nĩ cuma ĩrĩa ĩtagwo beryllium. Cuma ĩno yathurirwo nĩgetha ĩnyihanyihie ũritũ wa telescope ĩyo na hinya ũkorwo ũrĩ o mũnene. Onokorwo gĩcicio kĩu kĩarĩ kĩnene na maita matatũ ma gĩcicio kĩa Hubble, ũritũ wa gĩcicio kĩa Webb warĩ o gacunjĩ kaguo. Na nĩgetha gĩtũrĩke, gĩcicio gĩkĩ gĩa kũmũthirwo ũũ wega no nginya mangĩarũgamire maita 14 kũndũ 11 mwanya bũrũri-inĩ wa US. Thabarĩ ya mbere yambĩrĩirie irĩma-inĩ cia Utah, kũrĩa powder ya beryllium yenjirwo ĩgĩtwarwo Ohio, kũrĩa yatheririo na ĩgĩthondeka icicio itiganĩte. Icicio icio igĩtwarwo Alabama, kũrĩa o gĩcicio kĩagarũrĩirwo gĩkĩhana structure ya handicon kũnyihanyihia ũritũ. Irũgama rĩngĩ rĩarĩ California, kũrĩa o gĩcicio gĩa kũmũthagwo kĩhane shape ĩrĩa yathondekagwo. Na haha nĩho harĩ na bata mũno. Thutha ũcio icicio icio igĩgĩthiĩ thabarĩ cigana ũna bũrũri-inĩ ũcio, ikĩgerera magerio maingĩ thĩinĩ wa mĩaka kũmenya kana nĩ ciakumuthetwo wega. Thabarĩ-inĩ ya kenda, icunjĩ icio ikĩgenda nginya New Jersey, kũrĩa thahabu yatuĩkirio ĩgĩtuĩka rĩera thĩinĩ wa vacuum chamber ĩgĩthondeka kalea kaseke mũno. Thutha wa magerio maigana ũna, icunjĩ icio ikĩrĩkĩrĩria Maryland, kũrĩa cianyitithanĩrio hamwe na ikĩnyitithanio na model ĩrĩa maini. Thutha wa mĩaka ya magerio ona makĩria, telescope ĩgĩkinya Redondo Beach, kũrĩa yanyitithanĩrio na Sunshield yayo mĩaka 17 thutha wa gacunjĩ ka mbere gũturwo. James Webb rĩu yarĩ hakuhĩ gũthiĩ thabarĩ yayo ya mũico igũrũ rĩa Earth. Kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ gĩakuruhanĩtie kuuma Northrop Grumman Redondo Beach nginya Port ya Seal Beach, kũrĩa meri yathagathagĩtwo kũmĩkuua nginya French Guiana. Onakorwo thabarĩ ya mbere yarĩ ya kilomita 41, timu ya kũharĩria mĩthiĩre marĩ na ihinda o rĩmwe rĩa gwĩka ũndũ ũcio. Mahũthĩrire mbica cia satellite kũrora handũ o hothe njĩra-inĩ, magĩcaria mogwati o mothe mangĩkorwo kuo. Marima mothe barabara-inĩ magĩthikwo na matawa ma traffic makĩoywo na igũrũ nĩguo container ĩgerere rungu rwamo. Kũnyihanyihia kũgiana na andũ, ona nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa Webb, telescope ĩno yathire ũtukũ. Ũguo nĩ kuuga yabataraga gatirica ka mathaa matandatũ kũrĩkia thabarĩ ya kilomita 41.
no wone tari undu muhuthu no tondu container yari nene na nditu ni yabataraga guthii na kilomita inyanya hari ithaa rimwe na kungiagire thina ona omwe NASA ni mathurite kundu mwanya mwanya gwa gukerura kuria web igiyuire na thina ucio urorwo web ihariirie guthii yaumire haria yari utuko gatagati yumagaritio ni mururungano wa support vehicle na ngari cia thigari undu wa kumakania ni ati gutiri barabara cia hingirwo fio traffic cia kawaida ni cia bangagwo na umenyereri oria web yathiaga highway-ini iyo ngari ciganona ikuwete super cia riera riumu kana pressurized dry air ikamirumagirira na ititigitherie kuhuhera container iyo na riera ritheru muiso telescope ne yakinyire port-ini mathaa ma kiroko gia tene web igikirikia thabari yayo ya mbere na haha no kiambiriria web igikeingirio thiini wa French cargo ship process ile ya kuruhaniria kwamba kuingeria container thiini wa barge na kumithiororokia irore loading ground ya cargo ship iyo container iyo no nginya ingeikarire level jigananu thabari-ini iyo yothe uguo niguo meherera makumbi ma iria NASA mabanganire na aruti wira a meri magikimenya njira iria horeru muno iria-ini thabari ino yoyire thikũ 16 ci ciothe igituikaniria Port Candle na ikihitukira rũĩ rwa Kuro ikinye haria yathiaga Guiana Space Center James Webb Telescope yoyire miaka 13 guturwo kuma gacunjĩ ka mbere mwaka-inĩ wa 2004 nginya gũkorwo na telescope ndĩku mwaka-inĩ wa 2017 ndĩarĩ project ya NASA tu space partner kuma thĩ yothe nĩ marutire mĩcango yao ona mbere ya James Webb kwambĩrĩria thabarĩ yayo ya kũrugũrio na rĩu tondũ telescope ĩyo ĩ harĩa ĩbatiĩ gũkorwo rĩu nĩ tweterere motuĩria maingĩ megiĩ universe itũ na mbica theru ĩrĩa ĩgũtũrehera Thank you ni kwirorera. Jitagwo, Kara wa Kimaji, ti ũrĩa weciragia. Thayũ.